Aya, wenda kumundithiriria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wa irathimo nĩ mwaciamũkĩra? Nĩciria tũheanĩte irio makĩria ma mĩaka 10 nĩguo. No mũririkane kũhĩrĩ ndokire ndĩna kamũndũ karĩnda. Mũririkane? Kamũndũ kau karĩnda nĩko gaka. Nĩkena mĩaka 9. Nina Chege. Aya, asanteni sana. Donire kariba mudanya wadigo. Yagisha shabiaga mudanya wadigo. Shabiaga tenu shabiaga mudanya wadigo. De ashumare hodide mudanya wadigo. De Maria muna Yusufu mudanya wadigo. Nakana yata wadesu mudanya wadigo. Sawa, rehito icio niguo tuheane makukiro na ile kwende itai mundu utukoheana raini ya mbere tucokere hakuma one tukuhũthĩra list. Tuanze na shushu. Sana. Shushu amekubariki. Thank you, shushu. Ni kirathimo. Tunashukuru sana. We wish you a Merry Christmas. Yes, happy 2024. Maito siku zote. Maito hedi shale. Aya, asante. Mwana mheshimiwa. Ageni yako thegio. Aya, tuanze waini ya betu. Nela asio gikomete na marito. Waini ya betu. Nemweherudha acoke makinya mbere akoyana nĩguo maratathi ma mĩtĩ nĩkũrehe David amũrathime. Mama twĩcirie ĩno wĩcirie nokire ũmenye atĩ he mwanake ũngĩkoma atarĩte kĩndũ ũmwe wao nini nĩ ndĩmwĩrire ũgatũthiĩ ũkona nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũhe thigũkũ ũguo nĩanegenete mũno. Icio na gũkiria kizio nĩanegenete mũno githĩ tũkĩngira nĩ thigũkũ uga atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩenda kũgĩa wathi gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo gĩrathi kĩu gĩa thĩ. Mama nĩ witũ we gũtirĩ na ciugo ciaku ĩtĩkĩra tu gũtũra tunete ciande ciaku tũrĩragĩre na mũthenya wa mũthenya Ngai witũ nĩ agakũrĩha tondũ kaba mũndũ ũrĩa gwatagia Ngai kwanjia gĩteithia mũthenya nĩguo tũraiga icio nĩ ciugo cia ma na matheri ikwenda gũkĩria hau gũtigakinye gĩtũmi kĩngĩtũma ndirikane maitũ kana ndirikane harĩa tumĩte mũthenya wa hĩndĩ ĩno akuire akwĩrire atĩ tũkĩiguaga
Emuyo na itare muyo emuyo igukondekanage niguo kuhana igai baito to Mwathani Ngai gitumo na hinya wothe mwene kirathimo nitukwenda gugutia muno na kwabararia ritwa riaku kuona ati Mwathani witu tumite tukorwo twi haha kiharo-ini giki kia mukarara Ngai witu matwine mwaka uyu ona tugitarania na miaka iri twikorete haha na tukinyukia kanyamu ga kuria nitukwenda gugutia muno Ngai ithe witu muthi wa thĩ na igũrũ nituri ni kuri andu aingi muno mena mbeca na tondu Ngai witu kiugo giaku gitwiraga andu matiheanaga ni kugia nacio no maheanaga tondu ni ngoro ciao ciĩrutĩire kuheana uria uheanĩte ngoro thĩinĩ wa maitũ maiko na andũ arĩa othe matũrehire kanyamu gaka Mwathani Ngai hau ciumire hatikanage kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa matabatara kũnyitĩrĩrwo onao Ngai witu ũkamanyitĩrĩra tondu ithuĩ nĩtuonete ũrĩa matũnyitĩrĩire tukwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondu rĩu nĩtũthiĩte kũrĩkia mwaka ũyũ Ngai 2023 nĩguo tũingĩre 2024 Mwathani nĩtũcemanĩtie na maũndũ maingĩ mũno moru nĩtũcemanĩtie na maũndũ maingĩ mũno mega Ngai witũ igũrũ rĩa maũndũ macio mothe no tũkwenda gũgũtĩĩa tondu ũtigĩtie mĩoyo itũ ĩho ũgatigia mĩĩrĩ itũ ĩho koguo ngumo no gũcokeria ihinda rĩrĩ Mwathani witũ tũkwenda kũiga mheshimiwa mbere yaku Ngai ithe witũ rĩrĩa ngoretwo gatagatĩ hamwe nake akoretwo akiuga tũkũhoere kuonania Ngai witũ nĩakwĩraga kũmenya koguo akwĩraga kũmenya Jehova Ngai ndũkanehũgũre ũthiũ waku nĩ ũndũ wake Ngai witũ kĩrĩa gĩothe agakĩra akũhoe Mwathani angĩgakũhoya gĩtĩ kĩnene Ngai witũ ndũkanaigue thĩna kũmũhe Ngai witũ angĩgakũhoya mũtu wa gũtũrehera ndũkanaigue thĩna no ũteithio marĩa mothe atũteithĩtie tondu nĩtũmũĩ ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmũheaga indo cia kũheana no kamũrathimaga we Ngai witũ na bamĩrĩ yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũtikũriganĩrwo nĩ mai nĩgetha Ngai witũ onake mũrore na ritho rĩa tha Ngai witũ to nginya angĩendirwo ciugo icio nĩ mũtigaire acirũmĩrĩre Ngai witũ wa matu-inĩ nĩironigĩragĩrwo no kĩrĩa kĩa mbere kuo nĩ atĩ anganyire na amũkĩrire nĩ mũrigo ũyũ witũ Mwathani ĩtĩkĩra kũmũririkanaga maũndũ-inĩ make mothe Ngai witũ tũkiumagara twarana hamwe na ithuĩ onake ona twaranai nao Ngai witũ na rĩrĩa marĩkinya ithe witũ nĩ mahe rutha gũgũcokeria ngatho atongoria itũ aya cibũ na nene na mũnene Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na thigari iria itũũra rĩrĩ Jehova Ngai witũ ihinda rĩrĩa Christmas marerutĩra nĩguo matũgitĩre matigũkoma na matigũra na matigũcelebrate guoko gwaku gũtikanamũime harĩa Ngai ithe witũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya Ngai witũ na tũcokerie rĩtwa rĩaku wega Mwathani witũ Jesũ Kristo Amen. Amen. Reke tumuhũrĩre rũĩ rĩu ihinda nĩ rĩakinya rĩa thigũkũ ngwĩra maitũ arũgame haha timu abainũke tondũ ndĩrenda maitũ na timu yake wa mbere maitũ agwete nĩ tũkwenda maraturũra kuma Amerika oe mweke kwĩrirĩria andũ othe Merry Christmas arĩkia ũguo rĩu na ithuothe na bandi yake tũmũinĩre rwĩmbo rwa Christmas very good koguo team ĩkarĩ hĩndĩ mũico mwena